Ataramu ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ morotete ũnyuimũkĩrũku wa njohi cia ibango ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie andũ morwo nĩ hinya wa kuona na mathĩna mangĩ marĩa mahutanagia na maitho ta mũndũ kuona marundurundu, maitho kũhana ta mena thakame na mũthia mũndũ gũte hinya wa kuona kaimana. Kũringana na ndagĩtarĩ Anne Mwangi ũrĩa nĩ mũtaramu wa kũrigita maitho, ũnyui wa njohi no ũcũngĩrĩrie mathĩna ma ihinda inini o ũndũ ũmwe na ma ihinda iraya ma ũhoti wa mũndũ kuona. There are those now that come because of abuse maybe of substance like the illegal brews, those that contain now high levels of ethanol. So they are able to affect the eyes. Ndagĩtarĩ Mwangi augĩte thĩna wa ũnyui wa njohi ũhutagia gatũrũ ka hakiri karĩa gatabaragĩra ũhoti wa hakiri na maitho kwaranĩria na ũguo kũhutia maũndũ ma bata. Akĩaria yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitech mwena wa Mang'u Juja hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa maitho, mũtaramu ũyũ augĩte mũtugo ũngĩ ũcũngĩrĩirie ndwari cia maitho nĩ ta mũndũ gũtinda thimũ-inĩ, kompiuta-inĩ kana TV, akĩũria Kenya metheme na mĩtugo ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra ũgima mwega wa maitho mao ndũnahutio. Ũngĩkora mũndũ arahũthĩra thimũ kahinda kanene mũno rĩ, maitho maku nĩ magũthiĩ nĩ magĩaga na thĩna. Ugakora ũtheri ũcio wa kĩrĩa wa thimũ kana rĩngĩ computer kana laptop iria mũrahũthĩra nĩ cira affect ũtheri ũcio ũka affect maitho maku. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ mĩnyamaro ya Kenya kumana na mũgomo wa ndagĩtarĩ nĩ yonanĩtie thutha wa magana ma aikari kwĩyumĩria kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Mũnini wa Vice Chancellor yunivasĩtĩ-inĩ ĩno Professor Alice Njuguna akĩũria ndagĩtarĩ kũiguana na thirikari na gũcokereria wĩra nĩguo Kenya matige gũthĩnĩka. Lakini wakati wenye madaktari wamegoma, hii inasaidia sana juu sasa hawa hawajafosiwa kuchukua magari waende Kiambu Hospital, waende wapi, wameskriniwa kwa manyumba zao, alafu wakavuka tu barabara wakakuja Zitech University na wanasaidiwa bila malipo. Ũrigitani wa maitho gũkũ kinyanĩrio nyitanĩri-inĩ wa Zitech na thirikari ya Kiambu, thibitarĩ wa maitho wa Kikuyu PC ũndũ ũmwe na misheni ya Christian Blight, muoroto warĩ gũteithia mũingĩ gũkũrana ũhoti wao wa kuona na gwetha nja ya mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩmathumbũra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, tarĩu mũndũ tũrarora andũ a wĩteithia, tũrahope mũrĩ ũtanathira nĩ tũkũrehe kliniki ĩngĩ yeu ya gũtwa Zitech pekee, na kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga ũrĩa wananchi marenda ũteithio rĩ, tũrahope nĩ tũkũrĩrehaga o every month tũkarehe gĩkundi ta gĩkĩ gĩgoka gũteithia rũrĩrĩ. Arĩa marigitĩtwo gũkũ nĩ makenereire mũbango ũyũ, magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩnyamarĩka gwetha ũrigitani rĩrĩ mũgomo wa ndagĩtarĩ wĩhĩrĩirie. Mũgomo ũyũ naguo nĩ ũtũgĩtaga gũtũhatĩrĩria tondũ tũhota gũthiĩ private hospitals, nĩ tũrahota gũkorwo tũgĩthĩnĩka twĩna aciari me mũciĩ marenda gũteithio. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitech mwena wa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.